kwiragwo kurathimwo ni mundu uri uteithagia mundu tangihota guguteithia. Ungikorwo urateithia mundu niguo agacoka thutha-ini ucio agoikie guoko kana acokie guoko, iyo ni biacara. Mwaka-ini tawo muthenya tawo muthi mwaka-ini wa 1955 1955 nirio ibuku riri ngumo muno rioikaine ta Guinness Book of Records riandikirwo. Noguo ngwenda gukuririkania niguo tukimurika maundu maria mahanikire miaka iyo ya gatene. Guku ni gwa Kameme TV, maya ni mohoro gitau jitagwo Mumbi wa Wanyu kingi kunyita ugeni muno makiria na methaini na njira ya wathiriri twina Wangui wa Mwangi. Na tukiambiriria tuguthie nginya kaunti-ini ya Kiambu kuria andu atatu makuite na ngiana magurara uru thutha wa kware mwena wa Juja kaunti-ini iyo ya Kiambu kumamomokera. Atatu acio ni gufokera magufokagira mauma mihango-ini yao ya gufokera mahiga rori-ini imwe riria mutino ucio urahanikire. Eri acio marakua hau na umwe aragurire kana arahurukire riria akuguthukagio thibitari. Muringi wa Ngure niwe wina riboti ino makiria. Kware-ini no ya kwa Mugo itura-ini ria Muthara Juja kaunti-ini ya Kiambu nikuo mutino uria uroragire andu atatu na gutiga angiana makihonia nguraro njuru urahanikire. Dereva wa rori ino na makanga keri marari mihango-ini ya gufokera mahiga riria ruthingo rwa Kware no ruramamomokeire na gucungiriria gikuo kia eri hau. Umwe akigurara uru ona gutuika aracokire kuhuruka akiguthukio thibitari. Aria makuireire haha ni andu eri, dereva na ikanga rimwe. Ikanga riu ringi ria kwira njira rigitwarwo thibitari. Na tondu mutino nduri njamba, andu angi aria mararutaga wira Kware-ini iyo marahonera gikuo ciarera ona gutuika matigitwo makihonia nguraro njuru thibitari-ini munene wa Thika level 5. Kuringana na Elias Mwaura uria ni mwene rori ino, mutino ucio uracungiririo ni mwatuka urari Kware-ini ino, akiuga ni ndeto imwikirite ihoru inene. Andu ungiona uria marengaga mahiga ri ni kuma hari iguru makaguiga refu wega riu kiria wakona kireki riu watuika kiria magifokera ni undu wa murumo wa ngari na macini ino ya kurenga ri na ikurengagira hari ruthingo-ini gatuika ya kiria watuika wa gwatuka na watuika wa kumakomera. Ni ndeto ikirite guoya gatagati ka aruti a wira Kware-ini ino oriri mathingatite ene Kware ta ici makorwo makigitira aruti a wira amuriria mutino ta uyu wahanika. Family niyo itigagwo na murigo uria muritu. Hii inafaa iweko insurance sababu hapa accident iko nyingi, unaweza angukiwa na mawe ama hapa ukiangalia sasa mvua ikinyesha, hata ukiangalia Kware uko juu, mvua ikinyesha hii mawe inaweza anguka. Na pia kwa hasura kama si ukiangukika kama kitu kama hiyo kwenda hospitali, mahitaji itakuwa yako mwenyewe, hata kujua mahitaji kuna namna gani. Akiaria na ithuĩ na njira ya thimu kamanda wa borithi gicigo-ini kia Juja Dorothy Migarusha augite uthuthuria wa kiria kiracungiririe mutino ucio no urathie na mbere. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure. Tukakihoya Ngai atatu acio araumahurukia uhoro na acio angi magurarite me thibitari uhoni wa naihenya. Tuguthie riu nginya kaunti-ini ya Uasin Gishu Eldoret kuria turakorwo tukiaraniria na muingi ciigie gatiba na mawoni mau mao ukungwiri-ini uyu uria turarora ngongo nginyagia kaunti-ini iyo kuria turanyitanira na mwandiki witu Dan Wanga akiaraniria na muingi wa Eldoret agitutariria maundu maria magunikite namo na maundu maria magienda macenjio. Dan Wanga ngwihoka ni uranyamukira wega mwaroni waku ukorwo ugitwira maria aikari a Eldoret makenetio ni mundu wa gatiba ino. Ni wega muno ndi kaunti ino ya Uasin Gishu uria wauga na itura ni ria Eldoret kana tauni ya Eldoret. Na umuthi ndauga tucemanie na kajula eri aria mari former kajula eri thina kaunti ino ya Uasin Gishu na maikarite muno na thaici ni ma MCA ma kaunti ino ya Uasin Gishu agitwira ni mitaratara iri ikorwetwo ikuo miaka 10 gukinya thaici na utigithukanu wa kuma riria mari kajula na thaici me MCA. Na turajiriria na MCA wa Langas niwe moya ni kota gutwira
utigukanu wa miaka 10 koretwo wi kanjura na wi MCA ni uriku? Dan wa mbere otoguo uga jitagwo Francis Moya wa Mwangi, MCA wa Langas, kundu gwitagwo Kapsaret constituency wa Singishu County. Na ndenda kuga kwina utiganu munene ta iguru na thi kana utuku na muthenya. Wa mbere ndi councillor, mbeca ciarĩ nini muno iria twaheagwo from local government kana national government, cio ciarĩ mbeca nini muno. Na hindi yo mbeca ciaheanagwo cia development ciiki, uhoro wa mishara andu meragwo mwandiki andu aria mungihota kurogota mbeca mumarihe. Unlike today, county ni ciaremirwo kurogota mbeca tondu maraheo mbeca nyingi, mageciria no cia kwandika ciana ciao aria maciaranĩirwo nao, na gutiagĩrĩire gukorwo kuguo. No reke ndigane na macio. Wega uria nyonete wa devolved system of government ni ati mbeca ni ciaumire national government igioka county government, na korwo ni haria tungigia utongoria mwega wa counties, tukorwo na governors aria me real managers of our resources, na kuhakikisha ati county cito ni irakura uniformly. County no ikure ta gubucia kwa ritho. No mahitia maria meho ni ati governors ni tondu mena hinya wa guchagurwo, niki waiguire hari na guthukania governors monaga ta maiganaine na president, tukarigwo kaita twina president 48 in the country. Koguo hau ni hagire na mahitia na thina ucio ndungioneka in developed countries. Andu mena ugi mundu agirire kumenya ndacagurwo ndi governor wa igicigirira giakwa gia county, heo mbeca nguria itura riakwa nigetha hote kuma ngathi ya county thie national government. Unlike today, kwi governors aria macagurirwo, they are very bossy. Mokire kuhura kabira iria matararia tao, magioka kuhura biashara cia kabira icio ingi. Riria kurandika no tondu county eke njuge uma ukabira wacokire counties tribalism. Ona riu ni aumire tribalism igituika nepotism. Andu mandikagwo ni wa nyumba iriku, ni metainwo na governor, ni metainwo na waziri uriku, na gutiagiriire uguo. Ciana ciothe ciagiriire gukorwo cina equal whatever. Ngirikia njuge Dan ati governors koronie ni njurio magiriire gukorwo ni andu a guthukio taria town clerk kana ta Muhammad uria turona wa kuria Nairobi, tondu marutaga wira makimenya no futwo muthenya wiwo. No governor nikio murauga kwina wici anga Kiambu, Kirinyaga na toko wiki ni county ciothe. Koguo thirikari yagiriire kuhingura maitho mbeca ici ihote gukinyira mwananchi uria wi gicagi kiria gia thi Dan. Muno tukiaria na Choba Pito Kiro Choba ni umwe wa MCA na ni kanjura wa tene muno wa Huruma Ward. Choba uhote gutira kwina bata wa gucenjia katiba tondu twakigwa BBI marakenda gucenjia katiba. Ni urona katiba no iriku ithie na mbere kana he handu ibataire gucenjio? Thegio Dan, katiba eno kwi indo imwe ciagiriire gucenjio, ni katiba njega, no ona implementation ya indo imwe katiba-ini na uguo itire ciekika itondu ni hari gicunje gia 30% kiria kiagiriire gukorwo andu a kabira ingi ona o county mandikwo mawira. Njira iyo ndirumagirirwo ni counties no tuge kundu kumwe ni ciatubirire igakorwo kinya ukavira ni tari ku devolverwo counties-ini, na haria thirikari-ini haria mbere ndi councillor ni ati thirikari yatumaga ona mwarimu itari irrespective ni kavira iriku agatumwo athie o county eni athie akabundithie kuria. Umuthi uyu uguo andu tacio matiendekanaga na maundu-ini maria ona turenda guku uguo. Ona ngoro ni horo wa migunda ta miaka 10 ruriri rwa Gikuyu aria me migunda guku matire titles je kana no arugamirie makoro matiraheo. No twende ona president atuteithie andu mahote kugia na tondu migunda eno yao ni ya kugura. Ruriri rwa Gikuyu ni kugura magurite mateithike. No ningi ona wira uria araruta ni turacokia ngatho muno itondu arugamite na maguru meri. Ni ngatho he president. Na ucio ni Peter Kiro Choba ni kanjura a tene na gukinya thaa ici ni MCA kuma county no ya Uasin Gishu. Na umenye county no ya Uasin Gishu mwaka 2007 kwari na ngahiha nyingi muno na andu aingi ni magiteire indo ciao nyingi muno, na katiba no gukinya thaa ici ni marakiuga na gutuika
koretwo ikinyanĩire mũno nĩ koretwo na kawega kayo no ningĩ Combara akiuga nĩ bataire ĩcenjio hanini. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tũgũkorwo tũkĩmũrehera na maingĩ gũcokia studio. Gatho muno Danwanga kuma mwena ũcio wa Eldoret, na tukiuma Eldoret twikũrũke nginya kaunti-inĩ ya Naikuru kuria mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina araranĩria na mũingĩ mwena ũcio nĩ ũndũ wa ũkũngũĩri ũyũ wa gatiba ĩgĩkinyia mĩaka 10. Tuigue nao nĩ marĩkũ makuga harĩ ũkinyanĩria wa gatiba ĩno. Wa Ng'ombe, mwaro nĩ waku rĩu, nawe twĩre ũrĩa aikari a kaunti ya Naikuru marauga wĩgiĩ gatiba. Thengi muno Mubi wa Wanywĩke, na nĩ mwaka ũmwe kuma kaunti ya Naikuru na makiria muno tauni-inĩ ya Naikuru, barabara-inĩ ya Gusii Road. Mũikari wa tauni ya Naikuru na mũceri wa tauni ya Naikuru nĩ gwakinya nĩ Gusii Road. Ĩno nĩyo barabara ĩrĩa Naikuru ya hingo, tauni ya hingo gũkũ gũtitukaga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. No ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hingo gatiba ĩragĩkinyia mĩaka 10 kuma rĩrĩa yakĩanjĩrĩire kũrutithio wĩra gatiba ĩno njerũ, na kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkoretwo twaranĩria na atongoria matiganĩte a kĩũteti igũrũ rĩgiĩ ũkinyanĩria wa gatiba ĩno. No ihinda-inĩ rĩrĩ ũngĩjĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV, reke ngorwo ngĩaranĩria na mũingĩ wa tauni ĩno ya Naikuru makorwo makĩmenyithia hihi woni wao nĩ ũrĩkũ wĩgĩmainie na gatiba ĩno ĩrahingia rĩu mĩaka 10, kana hihi nĩ ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkenjie na mũthuri ũyũ haha, rĩtwa rĩaku no ũkĩmenyithie woni waku wĩgĩmainie na gatiba ĩno yakĩhingia mĩaka 10 nĩ ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi tũkenjie. Ĩtagwo Karanja wa Mwangi, na gatiba nĩ ĩtũteithĩtie mĩaka 10 tondũ nĩ tũreheire ũtongoria mashinani, na tuona gavana Kanjũra onokorwo matikĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no ũcio nĩo ti gatiba ĩhĩtĩtie, maũndũ ti moru, nĩ njega, tiga no harĩa ĩtaragĩteithia arĩa nene mũno, tiga nĩkĩo marenda kũmĩcenjacenjia. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ mamwe ma maũndũ marĩkũ ũngĩenda hihi makorwo makĩmũrĩkwo thĩinĩ tũkĩingĩra itĩna rĩrĩ rĩngĩ rĩa mĩaka ĩngĩ 10 nĩguo kũgacĩrithia gatiba ĩno na gũtũgacĩrithia ũtungata matũũra-inĩ? Mũno kĩrĩa ingĩenda mũno nĩ mbia ciĩkĩrĩrwo mawatho maritũ, andũ aya matige kũiya mũno tondũ nĩ matũborire makĩria. Tũgĩte kuga hambwa na ng'ombe, andũ aya moire chance tondũ mbia nĩ ciaikũrũkio gũkũ mashinani, nao makĩona gwa kũiyĩra makĩria. Rĩu gwĩkĩrwo mawatho ma kũgathagatha gũtige kũregerio makĩria, na mũno mũno andũ acio atongoria mahingie mawatho arĩo, matige kũroraga atĩ mawatho nĩ ma raiya, mawatho nĩ ma kila mũndũ. Gatiba ĩrũgamĩrĩire Kenya ĩ ng'ima, gũtarĩ mũnene na mũnini. Gĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra no ngĩhaha na akorwo akĩmenyithia rĩtwa rĩaku na woni waku wĩgĩmainie na ĩno rĩrĩ ũmũthĩ tũrahingia mĩaka 10 thonga tu harĩ twahingia mĩaka 10 kuma rĩrĩa kĩanjirie kũrutithio wĩra. Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩoce na ndĩ mũikari wa Naikuru, na haha nĩho ndutagĩra wĩra. Ingĩenda kuga atĩ katiba ĩno ũtirĩ hĩndĩ ũngĩ-compare na ĩrĩa yarĩ ya tene. Ĩno twĩnayo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ katiba njega, tondũ ona ithuĩ twĩ ta raia nĩ tũra-feel atĩ kwĩna ũgarũrũku, tondũ maũndũ nĩ maroneka, akorwo nĩ tũrona kwĩna rami cirathiĩ na mbere gwĩkĩrwo, kwĩna maũndũ marathiĩ, akorwo nĩ macukuru maitũ kana raia nĩ ra-feel atĩ nĩ kũrĩ maũndũ marathiĩ na mbere igũrũ ya katiba ĩno njerũ. Na through that, na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ corruption nĩguo ũngĩkorwo ũkĩrehe thĩna against kĩrĩa katiba ĩno ĩho, tondũ once funds ciaikũrũkirio kuma rũgongo kũrĩ central government, nĩ atĩ funds ici cikoretwo cigĩtuĩka misused, na o toguo kũrerwo kana kũrathiĩ na mbere gũkĩrwo nĩ atĩ maũndũ mbeca nĩ cikoretwo cigĩtũmĩrwo gũtagĩrĩire. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrorwo mũno kĩrĩa katiba ĩno njerũ. Ona mĩaka ĩno ĩngĩ 10 ĩno tũranjĩrĩria rĩu, nĩ tũra-expect atĩ mbeca iria ciratũmĩrwo ciranengeranwo gũkũ thĩ cia raia nĩ ciratũmĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩjĩtĩkĩria mwĩrori wa Kameme TV, reke ngĩaranĩria na Wamuthia haha na akĩmenyithia rĩtwa rĩake na hihi rũgamĩrĩro tu haha na woni waku wĩgĩmainie na gatiba ĩno rĩu yakĩhingia mĩaka 10, woni waku nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Michael Kĩnyio wa Gĩoce, na reke njuge katiba ĩno ndũngĩringithania na ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho mbere. Nĩtuonete wega wayo, na o ta ũrĩa tũĩ kĩndũ gĩothe kĩ wega ona ũru wakĩo no kĩrĩ. Nĩtuonete tũgĩkinyĩrwo nĩ ũteithio mashinani, na oguo tũgĩthiĩ kaunti iria ingĩ no tuonaga rĩngĩ tweka comparison, rĩngĩ tũkona atongoria arĩa rĩngĩ twĩnao thĩinĩ wa Nakuru County, ũkona ta wathiĩ thĩ ĩngĩ. Koguo kwĩna andũ rĩngĩ maruta wĩra wega makĩria gũkĩra kaunti ĩno itũ. Koguo no twende thirikari nene ĩkorwo na oversight kana gũbuatĩrĩra mbeca icio wĩra ũrĩa irarutithio. Na rĩu nyingĩ ona tũngĩtua gũcenjia kũrĩa itĩ imwe tũtarona cibata, ta deputy governor tũrigagwo wĩra wake nĩ ũrĩkũ, no kwamũkĩra mũcara, no tũtirona wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Koguo kũrĩ o tũndũ tũngĩenda tũcenjio thĩinĩ wa katiba ĩno, no
70% yayo no tuge nĩ njega. Mwiroreri wa Kameme TV na mundu gutwo Mumbi wa Nyoike ni amwe tu aikari a tauni ya Naikuru na hihi makiaria ni undu handu-ini ha muingi wa kaunti ino ya Naikuru makiana woni waigimaine na gatiba ino rĩrĩa yakihingia mĩaka 10 kuma rĩrĩa yakĩanjie gũkĩrutithio wĩra no kĩgwendetera makorwo makĩhutĩrĩria mũno nĩ atĩ thengia gũkorwo tũkĩhingia mĩaka ĩno 10 reke ũtungata wa mũingĩ ũkorwo gĩtambũrũka nginya kũrĩa matũũra-inĩ na kĩgĩna kĩrĩa gĩakorwo gĩkiuma gĩakorwo gĩkinyĩra mũingĩ gĩtabarĩra iria iratabanio kũrĩa matũũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na makĩria ũndũ makorwo makĩhutĩrĩria nĩ atĩ gwakinya nĩ maũndũ megimaine na ungumania nĩ kũgĩe na watho mũrũmu na gũtigĩrĩra atĩ arĩa makorwo makĩnyitĩkana na mĩtugo ĩno ya kana ũici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ makorwo magĩtacũkĩrwo makinya ma naihenya kana makinya ma kĩwatho na njĩra ya naihenya ũcio nĩ mũtũrĩre kuma Naikuru njĩtĩkĩria ko ngĩgũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgũtwo Mumbi wa Nyoike handũ-inĩ ha mũriũ wa kwambia mũndũ ũgũtwo Kĩgotho wa Mwangi rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩ we Mumbi. Ngatho muno wa ng'ombe na Kĩgotho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtũrehera mawoni ma aikari a Naikuru na tũgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ ngũririkanie nĩrĩo gatiba ĩrĩa tũrahũthĩra ĩrakinyia mĩaka 10 kuma rĩrĩa Akenya mamĩhĩtũkirie na tũkĩmũrĩka mĩaka ĩno 10 ya ũhũthĩri wa gatiba ĩno Akenya marĩ na mawoni matiganĩte harĩ gatiba ĩno ĩrĩa ĩteithĩtie na makinya marĩa ĩtũteithĩtie ta bũrũri. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ reke rĩu tũnyitanĩre nake Ecemba atũmenyithie ũrĩa aikari a Murang'a marauga wĩgiĩ gatiba ĩno. Wambui tuma mwena wa Eldoret na twathiĩ Naikuru rĩu tũrenda ũtwĩre ũrĩa aikari a Murang'a marauga wĩgiĩ gatiba ĩno. Nĩ wega mũno Mumbi wa Nyoike wĩ kũrĩa DSM Place nĩ ndamũkĩra ngeithi ciaku na nĩ ũrageithio nĩ Alfred Maina mena mũndũ gwĩtwo Ndung'u wa Gacane na ithuĩ gũkũ kaunti ya Murang'a twĩna thayũ nĩ mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa gatiba ya bũrũri yekĩrirwo ĩno twĩnayo na kahinda-inĩ gaka tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a Murang'a nyambĩrĩirie na mũthuri wĩtagwo Ndagĩtarĩ Gĩcũrũ ũka haha twaranĩrie. Ndagĩtarĩ Gĩcũrũ nĩ ũmwe wa arĩa marĩ kũrĩa Bomas of Kenya arĩ Bomas 1 Bomas 2 na Bomas 3. Karibu sana Ndagĩtarĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV na ũgũtũgeithia rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ gatiba ĩno twagĩire mĩaka 10 mĩhĩtũku rĩ nĩ hotete gũkinyanĩria matanya marĩa inyuĩ arĩa mwarĩ kũrĩa Bomas mwathagathaga na ma Akenya. Rĩtwa nĩ Dr. Simon Gathi Gacamo Gĩcuru na ũguo mwerwo ndarĩ Bomas of Kenya 1, 2 and 3 na tũgĩthondeka basis njega ya katiba na of course gwacokire gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa expert arĩa nao macokire magĩgĩka ũrĩa magĩkire makĩmĩcenjia atĩ ihane katiba ya biũ. Hatirĩ nganja Kenyans nĩ twagĩthondekire katiba no rĩu rĩ harĩ na maũndũ mangĩ katiba nĩ yacenjirio mĩaka 10 mĩthiru gĩtigwo na rĩu yacenjio rĩ niĩ ndĩrona katiba ĩyo ndĩ na ũndũ unusual kana ũndũ atĩ mũnene ĩgĩthiĩ ĩcenjio atĩ gũtuĩke twĩna katiba ĩngĩ njega. Thinking yakwa nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ katiba no tũrũmĩrĩre no naguo wathani-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo rĩ merwo wega atĩ katiba nĩ ĩrũmio ng'a tondũ ndikuona kana kũrĩ andũ me katiba njega gũkĩra Kenya. Katiba njega gũkĩra Kenya ndirona. Koguo niĩ tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ atongoria tũthurĩte na arĩa anene aitũ Kenya nĩ mamĩrore wega katiba ndĩgacenjio atĩ tondũ nĩ yendwo gũcenjio na katiba nĩ ya Kenyans na ti ya a few Kenyans. Nĩ a few Kenyans. Nĩ wega mũno Ndagĩtarĩ nĩ mwarutire wĩra mwega. Reke rĩu tũnyitanĩre na mũthuri ũyũ wĩtagwo Ndung'u wa Gacane. Ndung'u wa Gacane nĩ wega Ndagĩtarĩ ndakũhe rũtha nyitanĩre na Ndung'u wa Gacane. Ndung'u wa Gacane nĩ mchanganuzi nĩ andũ arĩa twĩtaga political analyst ũka mwena wakwa wa ũrĩo Ndung'u na tũgeithie no twĩra atĩ njiguire handũ hangĩ ũkiuga mbunge ĩbunjwo ũrauga atĩa? Ũguo wera mũthikĩrĩria nĩ ũhoro wa manjĩtagwo Ndung'u wa Gacane na gwitũ nĩ gũkũ Murang'a na ũkĩnjũria kĩũria gĩa gatiba mĩaka 10 hĩndĩ ĩrĩa yekĩrirwo thĩinĩ wa 2010 ĩtwamĩtaga promulgation of 2010 constitution. Kuma hĩndĩ ĩrĩa yokire nĩ yarehire maũndũ maingĩ mũno mega ta kĩrũgĩ gwĩtwo devolution nĩ thirikari cia matũra thirikari 47 na nĩ ũndũ mwega tondũ rĩrĩ mbeca nĩ ciathire kaunti-inĩ na kana whether mbeca nĩ itumagĩrwo kana ititumagĩrwo kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ no mbeca nĩ ciokire matũra-inĩ. No ningĩ gatiba ĩno rĩ nĩ njega mũno yandĩkĩtwo iratathi-inĩ no thĩinĩ wa mũthingatithĩrie ndĩrĩ na mũndũ wa gũthingatithia tondũ wa mbere
Ũngĩrora court orders iria iheanagwo nĩ igoti citiathĩkagĩrwo, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ gatiba ĩno nĩ yaugĩte no nginya mbunge cikare thĩ cigĩe na mũtaratara wa kĩndũ gwĩtagwo gender parity. Gender parity nĩ kuuga atĩ angĩkorwo mbunge ĩrĩ ĩna arũme atheri, atumia mongongerwo nĩgetha maigananio, to that gender rule. Angĩkorwo mbunge ĩrĩ ĩna atumia atheri, athuri mongongerwo maigananio, the to that gender rule. No mũtaratara ũcio rĩ, thirikari ndĩrĩ ya ũthingatithia. Koguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuona okorwo twĩna gatiba njega mũno ya 2010, mbunge ici cierĩ cikoretwo cikĩruta wĩra mũgarũ na watho. Na kĩhonia kĩa mbunge kũruta wĩra mũgarũ na watho rĩ, no ibunjirwo. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, rĩendekithia rĩrĩa rĩ mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice Maraga rĩa kwandĩkĩra president nĩgetha mbunge ibunjwo, tondũ gũtingĩgĩtuĩka gatiba nĩ yathondekirwo no ndĩrathingatithio. Koguo gatiba nĩ njega no mũthingatithia hatirĩ. Nĩ wega mũno. Andrero ithaa rĩakwa nĩ rĩathira. Lilian ũkangũhe ndagĩka ĩmwe tu, ona nĩ second ti ndagĩka. Andrero ithaa ritũ nĩ rĩathira, wĩ mũtumia na mbunge ĩratuĩka nĩ gũbunjwo nĩ ũndũ wa atumia. Ciugo igĩrĩ tu. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ no njuge mbunge ona yatuĩka nĩ gũbunjwo nĩ ũndũ wa atumia, nĩ tũrarora mũno thĩinĩ wa mbunge tũkona ta atumia nĩ ahinyĩrĩrie, tondũ nĩma tũrarora nĩ tũrona arũme nĩ aingĩ, na harĩa gatiba-inĩ tũkĩhĩtũkia nĩma nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa atumia nĩ mũrore. Ũguo nĩ tũrakĩũria thirikari itũ ona hau ha atumia rĩ ĩkĩmarorere, tondũ rĩu mbunge yakĩbunjwo rĩ atumia nĩ tũgũkĩhinyĩrĩrio makĩria. Nĩ wega mũno. Ũcio tũmwĩtaga Lilian nĩ wa kũrĩa kuma itũra rĩa Kahũtĩ, na macio nĩmo mawoni ma aikari a Mũrang'a, na nĩ wakĩigua twĩna andũ a bata mũno kuona atĩ mũndũ ta ndagĩtarĩ Gĩcũrũ nĩ aingĩrire Bomas 1, Bomas 2 na Bomas 3, na gũgĩkinya atĩ nĩ hĩndĩ ya promulgation of the new constitutions, kana hĩndĩ ĩrĩa gatiba njerũ yaigagwo, na rĩu haha nĩho tũkinyĩte na nĩ wakĩigua mawoni mao. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, wakĩigua Kamũhwa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho mũno Wambui kuma mwena ũcio wa Mũrang'a. Nĩ ndamũkĩra ngeithi cia Alfred Maina na Ndung'u wa Gacane. Thiĩ na mbere na gũtũhang'ĩra nĩguo tũkorwo tũkĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa gũkĩhana mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere riboti-inĩ ya kĩeha bamĩrĩ ĩmwe kuma gĩcagi gĩa Kahĩgĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ cakaĩte na kũrĩrĩra kĩhoto gĩa gĩkuũ kĩa ũmwe wao wa ũkũrũ wa mĩaka 40 thutha wake kũragwo na njĩra ya kũhũrwo na mahiga nĩ andũ matoĩkaine. Mũnini wa cibũ wa mwena ũyũ Jerry Reri nĩ akumithĩtie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ, gũkũ akiuga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria kĩhoto kĩa mũthuri ũcio. Wambui wa Maina niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Nĩ mũingĩ wa gĩcagi gĩa Kahĩgĩ ũgĩcenjania meciria ma ikinya rĩrĩa magũtacũkia thutha wa ũmwe wao kũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Kũringana na mũrũ wa nyina na mũthuri ũcio Erikana Mwaniki, nĩ ndeto ĩmatigĩte na kĩmako kĩnene kuona ararongoreirie ũrĩmi wake na ararĩ mũndũ mwendia andũ. Noke aruta wĩra wa kũrĩma tu. Ekaranganagia na andũ, ũguo andũ matũraga no matibitina na mũndũ. Thirikari ingĩ no ĩtũtethererie kũmenya andũ acio ingĩ mangĩkorwo maramwĩkire ũguo. Mũingĩ rĩu nĩ ũrĩtie honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ na gũtabania ũthuthuria na ihenya ta ũrĩa kwahoteka kuona mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ angĩkorwo mwĩki gĩko gĩkĩ ndagũkorwo agĩikio ngono. Rĩu gũka kũrĩa mbũkire twaoka twĩthirĩrie aringĩrĩtwo na thigaba rigaikuava njĩra rĩa ava mwena kĩthigwanja kĩthiga kĩrĩa kĩvarĩa kĩrĩa kĩnene mũno. Rĩu ana nginya namba twambire rĩu kĩndũ kĩa mbere kũmakania twauria atĩrĩrĩ we akũrathia atĩa rĩu tũranirwo watuo nthe rĩu ana twamakĩra vau rĩu andũ rĩu macoka gũka rĩu engĩ mũno matũnjoini makĩũranagia kakũrathia atĩa gũtirĩ ũndũ tũngĩmacokerie tondũ rĩu ana tu kĩndũ kĩa mbere tũkire tũkĩavavoka. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa cibũ Njerũ Ireri nĩ orĩtie mũingĩ ũrĩa ũngĩkorwo na ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kũhũra riboti na kũmateithĩrĩria gũikia ngono atabania a njũragano ĩno. Hena mũndũ mũringe kĩongo na thiga na agakua. Marĩtwa make nĩ Edward Njerũ Joe wa mĩaka 40. Nĩ mũndũ ũtararĩ na maũndũ mengi na nĩngiuga andũ arĩa magĩkorwo mena ripoti kĩrĩa kĩngĩtũteithĩrĩria thĩinĩ wa uchunguzi ũyũ arete ripoti ĩyo nĩgetha andũ arĩa magĩkorwo marekire ũguo magacererwo mũkinyo wa watho.
Mwiri wake wigitwo nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Embu level 5 guku uthuthuria ugithina mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa nĩ Wambui wa Maina. Ngatho muno Wambui wa Maina nĩ gũtũrehera riboti tũgakihoka kihoto kia muthuri ucio nĩ gĩkuonekana na njĩra ya naihenya. Tuthie riu nginya kaunti-inĩ ya Naikuru kurumirira kuongerereka kwa iganda o ũndũ ũmwe na tabarĩra itiganĩte iria itanyĩtwo gwakwo mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru. Gikundi kimwe gĩa kũrũmbũiya marĩa maturigicĩirie nĩ kiugĩte kũrĩ na ũhotekeku wa maĩ kũnyiha iria-inĩ rĩa Naivasha. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gũthondeka mĩtaratara ĩngĩ ya ũrĩa ihumo ingĩ cia maĩ ikũhũthĩka no to kwĩhoka maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha. Wanjiru wa Boro nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩ kĩmwe gĩa icigo iria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere irathiĩ na mbere na iria iratwarithio nĩ thirikari nene igĩtanywo kũguna mũingĩ wa mwena ũyũ. Ĩndĩ ũthii wa na mbere ũyũ ũkĩonekana ũrĩ ũgwati wa gũcũngĩrĩria maĩ kũhwa iria-inĩ rĩa Naivasha amu nĩkuo kwĩhoketwo gũkorwo gũkĩrutwo maĩ. Akiaria hindi ya gĩikaro na andĩki a mohoro, gĩkundi kĩmwe kĩa arĩa marũmbũiyagia marĩa matũrigicĩirie rĩu magĩkiarĩtana kũrĩ thirikari rĩa gwetha ihumo ingĩ cia maĩ. Other basins, even when they are to look at other basins and how they can tap water from the other basins. For example, we have the Wasonyiro Basin, which can feed the side of the western side of the SGR, where the SGR is, and supplement the Naivasha aquifers and the Naivasha water resources. Oho amemba nĩ maugĩte iria rĩa Naivasha rĩrĩ na beach inya iria no ĩmwe yandĩkithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari, makiuga beach ici kwandĩkithio no cinine ndũgamano nyingĩ mwena ũyũ. The Nakuru County Spatial Plan, we also do request for the 3 beaches to be gazetted. And that reason we would understand that in gazettement process we also reduce some problems like encroachment and also we secure a riparian. Oho nĩ makomithĩtie ũtegi wa thamaki nĩ ategi arĩa matarĩtikĩria iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naivasha, makiuga kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ agĩrĩirwo gũka na mũbango wa gũtwarithia ũrĩa mũbango ũyũ wothe ũgũthiĩ na mbere. We have the coast guards. If we have the security on the ground, then some activities will not happen like the illegal fishing. So we do propose that if the government can have ways of like the coast guards, if they have that independent body that should secure specifically the lake, then I think other problems could be solved automatically. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa nĩ Wanjiru wa Boro. Riboti ĩyo ya Wanjiru wa Boro nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũrĩcemania rĩngĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Kameme matũra-inĩ. Ngũririkanie weka wega ndũkareke guoko gwaku kwa ũmotho kũmenye, nake Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ arĩkũrathimaga. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyaike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Wangũi wa Mwangi, tindia wega.